Uthuthuria ucio wonanetie ati ngumo ya mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni yongererekete na gicunji kia 68 harĩ igana ikiringithanio na gicunji kia 47 mweri-ini wa 11 mwaka muthiru. Ningi wonanetie gicunji kia Akenya aria maranyita mbaru ngwataniro ya Jubilee ni gicunji kia 46 harĩ igana, gicunji kia 32 harĩ igana makinyita mbaru ngwataniro ya CORD, na kio gicunji gia 11 harĩ igana gikinyita mbaru ciama ingi. Akenya ningi maugite maundu maria thirikari ya Jubilee ihotete kuguna muingi namo ni kugacirithia ugima wa mwiri, githomo na ukuria wa matura. No ona kuri uguo, gicunji kia Akenya kiria kirona bururi ndurathie wega kirio iguru. Akenya acio ni gicunji kia 60 harĩ igana, ona gutwika ni githiete thi na gicunji kia 7 ikiringithanio na mweri wa 11 mwaka muthiru riria mari gicunji kia 67 harĩ igana. Namo mathina maria magumeire Akenya makiria ni muturire kugia goro, aria maugite uguo mari gicunji kia 28 harĩ igana. Ungumania ni wa keri na gicunji kia 20 harĩ igana, naguo wagi wa wira ni wa gatatu na gicunji kia 15 harĩ igana. Uthuthuria ucio wekirwo gatagati ga tariki 4 na tariki 18 mweri muthiru wa gatandatũ, kuria andu 2600 moririo ciuria. Maina wa Wairegi, Inooro TV.